Thengi muno TV ndagicokereria niĩ ngĩtwo Mwangi wa Mũnũkũ ndagiũka na ngũraga ta rĩu ndoka ũguo wona na ndĩnja handũ kamenya wona he kĩndũ ndĩranyua kamenya twĩraria ũhoro wa mbeca twĩraria ũrĩa ũngĩtonga na ndagiũka twĩna ndagĩtarĩ Macharia wa Warũingĩ ũyũ nĩ mũtongoria wa Yubrika nĩ egũkũgeithia acoke akwĩre atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩyo ĩngĩtũngire Yubrika nĩkĩ ĩkoretwo ĩgĩka atĩa ndagĩtarĩ nĩguo wĩ mwega mũno ũrĩa ũkuwega Mwangi wa Mũnũkũ ĩĩ ndakũgeithia mũno mwĩroreri ndĩkuo wega mũthĩ ndĩnaikana mũno nĩgũkorwo tũgĩcokereria haha twarĩrĩirie ũhoro wa Yubrika na Soko Jaja na Yubricon maũndũ macio matatũ rĩu rĩ ndirikania mwĩroreri mũno makĩria nĩ ũndũ ũrĩa ũtarĩ kuo kana ũrĩa warĩ kuo no rĩu rĩ nĩ mũndũ rĩmwe ahota gũkorwo ndaririkana tũrĩ tũkoretwo tũkĩgweta twambe tũmere atĩ mahota kũigua ngiuga Yubricon na maũndũ mangĩ maingĩ tamarikanie Yubrika nĩkĩ ndegio Yubrika nĩ kambuni twathondeketwe kũrĩa Amerika ĩtagwo Ustawi Biomedical Research Innovation and Industrial Centers of Africa takuga atĩrĩ Yubrika nĩ rĩtwa rĩa gũcokanĩrĩria rĩkoya kiugo kĩmwe harĩ rĩtwa rĩraihu Ustawi Biomedical Research Innovation Industrial Centers of Africa nĩyo Yubrika na kuga atĩrĩ tũthondeke kũndũ tũrĩthondekagĩra ndawa tũthondeke kũndũ twĩcirie ũhoro mũnene wa ũrigitani rĩu hau nĩho tũrĩ twamĩthondekire 2014 na tũgĩũka Kenya kwambĩrĩria wĩra ũcio gwĩciria ũhoro wa ũrigitani nĩkĩĩ gwaka mathibitarĩ na kliniki ningĩ gwĩciria ũhoro wa ũthondeki wa ndawa na ũthondeki wa indo icio ciothe thibitarĩ-inĩ na indo icio ũgĩ ũcio rĩ nĩ ũgĩra wa university ũrĩa tũngĩũcokanĩrĩria hamwe nĩgetha ũgatũteithia gũthondeka indo iria tũtũmagĩra thibitarĩ-inĩ wathurire wĩna ũgĩ na wa gũthondeka mũno makĩria ndawa iria cia mĩrimũ iria ikoragwo igĩtũthumbũra gũkũ no mbeca tũkoragwo cia gwĩka project icio rĩu kana gũtwarithia na mbere mĩbango ta ĩyo mbeca gũtirĩ twaugire atĩrĩ tũkiuma kĩu twaugire nĩgetha ũgĩkorwo na mĩena ĩrĩ kũrĩ ũgĩ wa gũthondeka indo mwena ũyũ ningĩ mwena ũyũ nĩ ũgĩ wa gũĩka atĩ wa kũrigita andũ rĩu kiumia gĩkĩ kĩrahĩtũkire rĩ twarĩ kũrĩa Jomo Kenyatta University of Agriculture and Tech nĩyo ĩtagwo JKUAT ĩrĩa ona Thika Super Highway ũtanakinya Thika kũndũ gwĩtagwo Juja twathire kũu tondũ kwarĩ na mũcemanio wĩtagwo Stop TB rũgamia TB TB nĩ bacteria kari mũno ĩrĩ ũgĩ mũingĩ mũno na ũgĩ ũcio wa TB rĩ ndũngĩhotekeka na kwaria twarie tuge Stop TB ĩrũgame aca TB no nĩ bacteria njũgĩ mũno rĩ na rĩu kwanja TB nĩ mũrimũ ũnenehete mũno Kenya atĩ TB nĩ number 2 cia mĩrimũ ĩrĩa ĩroraga andũ mĩrimũ ĩrĩa ĩrakorwo ĩkĩroga andũ na njĩra igũrũ mũno gũkũ bũrũri-inĩ TB nĩ namba igĩrĩ nĩyo ya kerĩ nĩ ta kuga tũtirĩ twahona na TB na ĩrathiĩ ũkĩongereka rĩu TB rĩ nĩ mũrimũ ũtangĩhota kũũrũgamia na moko matheri TB no ũrũgamirio na mbeca nyingĩ mũno tondũ nĩgetha tũhote kuoya bacteria ĩyo rĩ tũmĩgũthe ĩthire rĩ no nginya twĩke research nene mũno research ya ikinya kũrora gene yayo tondũ nĩ ĩcenjagia nĩ njũgĩ mũno wamĩthondekera ndawa wamĩhe ndawa rĩ ĩgacenjia ĩgatuĩka resistant rĩu rĩ research ĩkũbatara ndawa mbeca nyingĩ mũno ĩkĩirwo university ta kũu Jomo Kenyatta University na andũ mathomete mũno rĩu andũ ta acio rĩ nĩgetha mahote kũruta wĩra ta ũcio no nginya weke atĩ ũmahe mbeca andũ makorwo maikarĩte wega ningĩ no nginya ũgũre indo ciĩtagwo reagent cia kũmĩrora cia kũmĩthima rĩu gũtarĩ na mbeca rĩ ona TB tũngĩtinda tũkiuga atĩ nĩ tũkĩrora bara tuge atĩ TB nĩ ĩrũgame TB ndĩngĩrũgama rĩu nĩ ũkuona atĩ ta rĩu mbeca iria cingĩbatarĩkana kũrũgamia TB yo yenyewe bacteria yenyewe tũmĩethere kĩndũ kĩrĩa kĩngĩtũma ĩtige gũthumbũra andũ nĩ mbeca makĩria ma milioni igana rĩmwe rĩa dola ta kuga bilioni 10 cia Kenya shilling uga milioni igana rĩmwe dollars $100 million icio ta bilioni 10 cia Kenya shilling icio tũraruta rĩu rĩ twacira ũhoro mũno kũu JKUAT ndamwĩra atĩrĩ ndũngĩrũgamia TB na ciugo na kũmiugĩrĩria ĩtũrĩa tugagĩrĩria kĩrĩa nyamũ na kũrĩa gĩthaka-inĩ ciothe
kana tukamihorera marehe ure marehe yure la tuhore tuta jogu uri icicokagio githaka ni kana nyamũ iria ciĩtagwo hiti ta ciumĩte na kũrĩa tũgathiĩ tũcinegenetie tũtingĩhota kũrũgamia TV angĩkorwo ĩkũbatara birioni 10 cia ciringi rĩ cikuma kũ na nĩ hau tũracina na andũ acio na mandagĩtarĩ maingĩ marokĩte na medical students rĩu arutwo a ũrigitani kũu university tũracira atĩrĩ rĩu nĩ gũkĩte mbeca cia computer ĩno Ubricoin tũraragĩria ũhoro wayo rĩu tũthondeke na andũ a university metĩkĩre kũnyita ũũgĩ ũcio wa computer nigetha rĩu mbeca ya Ubricoin rĩ tũmĩonie kĩ mwena ũcio tondũ Ubricoin tũthondekete nyingĩ kwĩna birioni 10 rĩ na icio nĩ ta ũngĩmona maita na 50 icio nĩ ta birioni 500 ma Kenya shilling rĩ angĩkorwo TB ĩkũbatara birioni 10 rĩ cia Kenya shilling rĩ no tũgai imwe tũciĩkĩre kũu cingĩre university irute wĩra mũnene mũno wa kwandĩka andũ ogĩ mũno na rĩu ma-professor na student na ningĩ kũgũra indo reagent na kũgũra macini cia gũthima TB o bũrũri nĩgetha nĩguo ũgĩ ũcio wĩ university rĩ rĩu ume ũthiĩ thibitarĩ no ũgĩ ndumagĩra o ũguo atĩ rĩtwa rĩa hiti ciraumĩra mũgũnda-inĩ ũgĩ wendaga mbeca ũgaikara kũu ũkarugwo wahĩa rĩ ũkareherwo andũ na gũkũ matũũra-inĩ kana thibitarĩ mũgĩũka na project ĩno na mũgetha ũrĩa ĩgũkorwo ĩgĩ-finance tũngiuga na gĩthũngũ kana mbeca cia gũtũma ĩgacĩre ũrĩa cigĩkorwo ikĩoneka nĩguo ũgĩtwĩra kwĩna Ubricoin nĩ ũndũ wa ũrĩa nake ũtarĩ ho tũmũcokerera rĩngĩ rĩ hamwe na Ubricoin rĩ na nĩtũkoretwo tũkĩheana by the way ũrĩa nayo ĩkoretwo ĩkĩruta wĩra Ubricoin mũroreri rĩ Ubricoin nĩ mbeca ya computer kũrĩa andũ maiguĩte Bitcoin Bitcoin nĩ mbeca ya computer yathondekirwo 2008 na rĩu ĩgakĩruta na ĩkamenyeka mũno ĩyo nĩ mbeca ya computer nĩ mbeca njega tondũ nĩ mbeca ĩgũthondekwo nĩ andũ a science ta ithuĩ na nĩ ĩkũruta wĩra matũũra-inĩ o toguo Kenya shilling ĩrutaga wĩra no rĩu Kenya shilling rĩ ndĩraigana Kenya shilling nĩ yathirire anga nĩ kũũra rĩu tondũ Kenya shilling tũtirĩ na cia kũigana rĩ nĩ tũkũbatara mbeca ingĩ cithondeketwo mwena-inĩ wa science nĩgetha iteithĩrĩrie ũthii wa na mbere wa bũrũri iteithĩrĩrie andũ matũũra-inĩ gũthondeka thoko yao wega na iteithĩrĩrie gĩthomo kuma primary school kuma natharĩ kũigwe na mbeca kũigana gĩthomo-inĩ na rĩu nginya gũthiĩ university o toguo twauga atĩ ndũngĩmakia TB na kũmiugĩrĩria yendaga mbeca rĩu tũthondekete mbeca ya computer rĩ tũkũmĩroria mwena-inĩ wa gĩthomo ta rĩu Kenya kwĩna university cigana 66 na ũngĩthiĩ ũthiũrũrũke university icio ciothe rĩ nĩ ũgũkora itirĩ na indo nyingĩ mũno nginya laboratory ici na kĩndũ rĩu tũthondekete mbeca tũgwĩka atĩa tũgũtwara laboratory icio na rĩu twathondeka Ubricoin na twathondekire birioni 10 cia Ubricoin birioni 2 rĩ tukiuga tũkũheana tũhe andũ wananchi tũmahe ũguo tũhũ mũramahetwo na mũkoretwo tũkoretwo tũkĩmahetwo by the way kuma December tondũ mbeca ĩyo yathondekekire December 21 kuma December tũheane tũkamahe andũ ngiri nyingĩ mũno na nĩ andũ mathiĩte makĩnyitaga na hĩndĩ ĩyo twaragia kiumia kĩrĩa kĩhĩtũkĩte rĩ tũrahe mũndũ ngiri 10 nake akahe andũ ao ngiri ĩmwe nĩgetha ciathira rĩ tũkamuongerera ingĩ 20 na tũmaririkanie atĩrĩrĩ atĩ ngiri ici 10 rĩ ũngĩka mathabu na ciringi ya Kenya rĩ nĩ ta ngiri 500 mbeca cia Kenya tondũ Ubricoin ĩyo yenyewe rĩ ĩrĩa mbeca cia Kenya rĩ ciringi 50 kana ciringi 50 koguo Ubricoin ĩmwe nĩ ciringi 50 takuga rĩu ũhetwo ngiri 10 rĩ wena nuthu ya mirioni ya Kenya shilling ũguo nĩguo mbeca iria mũkoretwo mũkĩmahe na mũramahe ũraugire tũrahinga rĩ tũratiga kũmahe mbeca ici tũrahinga mweri 1 wa April kumagio ũtukũ midnight wetagwo ũtukũ mweri 1 wa April rĩ ũtigũcoka kũheanwo no rĩu nĩtũtigĩtie thikũ cigana ona kuma ũmũthĩ kinya mweri 1 rĩ tuge 31 mweri 31 wa March hau nĩho mũico wa kũheanwo nĩgetha andũ arĩa makĩhetwo makakĩnyita mbeca ĩyo rĩ twambĩrĩrie
guthoma hamwe nao uria mbeca ingitumika mangika atia nayo Mũrĩmi wakĩigua no nduko nini itigarĩte mbeca ici ikorwo igĩtiga kũheanwo na ndaigua atĩ wĩyandĩkithia ithaa rĩrĩ ũgũkorwo wĩkĩrĩrwo mũigana wa 500 ũguo mbeca cia Kenya no tũgĩciĩta na Ubricoin nĩ ciringi nĩ Ubricoin 10,000 na rĩu rĩ nĩ twakĩmahe mbeca ici tũmahete na rĩu menacio twĩre atĩrĩrĩ ikinya rĩu rĩngĩ rĩrĩ gũkorwo rĩrĩ rĩkũ rĩrĩa gĩthomo gĩa gũtũmĩra mbeca rĩu andũ rĩ matingĩmenya no nginya mathomithio gũtũmĩra mbeca tondũ nĩ mbeca ya computer rĩ ĩtagwo technology nĩ yendaga gĩthomo rĩu wanyita mbeca ĩyo yekĩrwo thimũ-inĩ yaku rĩ ũkũmĩtũmĩra atĩa nĩ mbeca njerũ koguo ndĩũĩkaine wega Kenya kũrĩa tũbangĩte rĩ nĩ mũbango mũnene mũno wa gĩthomo na rĩu gĩthomo gĩkĩ rĩ gĩgũka na mĩthemba ĩtatũ ũguo wĩna seminar tũrathondeka o kiumia na nĩ tũrĩanĩrĩra ta rĩu andũ nĩ mokaga gĩthomo Jumatatũ wabici na nĩ tũgũcenjia harĩa tũcemanagia na rĩu nĩ ya mbere andũ gũka wabici gĩthomo Jumatatũ rĩu mũndũ angĩenda rĩ na nĩ twambagĩrĩria kĩndũ thaa 4 cia kĩroko tũgatwara andũ step cia kĩ cia ũrĩa mbeca icio cingĩtũmĩka okay so Jumatatũ akorwo wĩna time rĩ no ũke seminar na ndĩrakĩrĩhio no gũthomithio kuma thaa 4 cia kĩroko goka wabici na getha ũmenye nĩ harĩ no ũhũre thimũ 0755 844 017 0755 wĩyandĩkithie uge nĩ gwĩka atĩa nĩ gũka seminar wakerĩ nĩ atĩrĩrĩ nĩ tũthiaga matũũra-inĩ kana tũgathiĩ ta rĩu tũrarĩ Jomo Kenyatta University tũgathiĩ tũgacemania na andũ kũu mangĩthondeka marĩ group kana thukuru-inĩ primary school secondary school tũgathiĩ tũkanyita group mũgĩkorwo mwĩbangĩte group ya andũ aigana kuma andũ 20 kana andũ 100 nĩ wega tũgoka tũkanyitana hamwe tũgathomithania ũhoro wa mbeca cia kompiuta na ũrĩa tũmĩkaga ningĩ kanitha-inĩ ona kanitha tũthiaga tũgathomithia andũ metanĩte tũgamatarĩria koguo no mũthondeke group ya kwanyu angĩkorwo mwĩ kũndũ kũraihu nĩ tũthiaga kũndũ kũraya tondũ ona tũrarĩ Kakamega kiumia gĩkĩ kĩhĩtũkĩte tũgathiĩ mwena ũcio na kũu mwena Western tũgokĩra Nyanza province tũragĩũkĩra Rift Valley tũthiĩte kũndũ kũraihu na koguo na ningĩ nĩ twĩtĩtwo kinya na gũkũ Thaya andũ Thaya nĩ marĩ organized tũthiĩ tũmathomithie andũ a Mombatha koguo no tũke kwanyu no tũke tũgũthomithie ningĩ wa gatatũ rĩ andũ nĩ twenda mamenyane koguo mũngĩkorwo nĩ mwĩna Ubricoin andũ arĩa maranyitire Ubricoin rĩ magacemanagia handũ ĩyo ta ũrĩa macemanagia kĩama-inĩ macemania makaria ũhoro ũcio no nĩ wega ona makĩaria ũhoro ũcio marĩ ikirĩ makorwo nĩ mareka atĩa nĩ maroka tũkamathomithia mageta mũndũ group itũ rĩ tũrĩ kĩama-inĩ na nĩ twendaga gĩthomo rĩu rĩ thengiũ mũno reke twambe tũkie no tũgũcokeria ngwenda ũnjĩre atĩrĩrĩ andũ aya rĩ twamacokanĩrĩria hamwe rĩ arĩa mena Ubricoin rĩ na nĩ tũkoretwo tũkĩmera twĩna soko njanja rĩu rĩ mbeca ici mũmahete kana mũndũ enacio kuma mĩeri gũka rĩ tũkorwo tũkĩhũra biacara nacio nĩguo twĩra atĩrĩrĩ nao andũ aya rĩ makwambia kũhũra biacara tũkũmanyitithania atĩa makorwo makĩhũra biacara enyewe kwa wenyewe na andũ arĩa angĩ magũkorwo makĩmaikĩria mbeca ĩno na twagĩcokereria no kũmaririkania o rĩngĩ njĩra ya naihenya ya kwĩregister kana ya kwĩyandĩkithia nĩguo mũndũ akorwo akĩheo Ubricoin icio 10,000 twacokereria mũrori reke twambe twĩkĩrie o hanini tũgĩcokereria tũgũkorwo tũgĩkũririkania ũrĩa mũndũ abatiĩ kwĩregisteria kana kwĩyandĩkithia nĩguo ũkorwo ũkĩgunĩka na Ubricoin o ũndũ ũmwe tũkĩmenyaga ũrĩa coin ĩno ĩgũkorwo ĩkĩhũthĩka ũhũri-inĩ wa biacara